asa kara ngwambiria live gwakwa na Thina Uru is my friend na ti kumuhura ndiramuhura tutire na thire nake but no kuga ndirauga twambirie gwakwa ona Pastor Beth twambirie gwakwa twari na devotion mokaga tugekira kigoco nyumba gwakwa wigothia ugathie na arata uthia nginya na family rimwe uthia na maundu maingi uthia nginya na connection uthia nginya na status but kiria wagio ni kumenya ni atiriri kiria Ngai ekirite thiini waku ndio gya bata. Yes kabisa. Karibu sana mwiroreri wa Paxson TV wa Chuma Moto Media wa Kikusta TV. Gathashia mwanya karibuni sana. Muthenya ungi mwega uria twina mundu kiwikende ta DJ Christairas. None of the famous DJ ya tu guku bururi itu wa Kenya ndamunaga kuria kundu kiwikende ta Kameme na riu ni ndamenya andu ingi makoretwo makiuria kuria thire kuria koragwo ta ndekira mbica uguo nenda-ini ndona andu makiuria haiya ni kwathire uyu niwe ni ukorwo gitutariria ni kurire na ena maundu mangi na maundu maingi mega egora gitare muthenya wa umuthi na maundu atubangire reke tumukaribishe atugeithie goko ni gwa Paxson TV aikoni ndiranyitania na ithuĩ ikakindu itago go subscribe uhoro waku DJ nikwega muno yes ni na mbere ndiũĩkaine so ni woĩkaine ni ndauga atĩrĩ ona rĩu rĩ no menya ũguo ndoĩkaine no ũguo gĩcenjetie na maundu no nimo macenjagia hanini so ngwendaga kuga ndiokuo Wari ati urenda ndire eroreri ati kana njokete kana gucoka mafichoni no menya ngwire mafichoni ni kundu kwega muno na ikuyu gwitagwo hitho-ini na hitho-ini ni kuo menyaga Ngai uria aragia kuo menyaga Ngai uria endaga na uria Ngai endaga guikara nawe nona hitho-ini iyo ni njega muno no ona ingiambia na kiugo kiri na uria mukunjuria mukirikiriria hau ungienda kwira andu atia ungienda kwira andu atiriri hindi ya kinya ya kuingira mafichoni ukaingira mafichoni ukaingira hitho-ini Ngai agucanura nigetha ukiingira thabari ngiri ugathie na Ngai gwenda kuga ngoretwo guku andu-ini tutanakinya hau na tukwenda ariri riu twambe tukumenye tumenye ringi maritwa maku tutika na andu matoi maritwa maku ndu ndu agiciarwo gitwo DJ Christairas twambe tukumenye na ringi no tumenye uciarirwo mwena uriku nie ndi wa Murang'a na ritwa ria rika ni Mwangi ndi Mwangi na Munjiro wa mbari ya Kirori o witagwo Mwangi Mwangi Chris Christopher Mwangi you know ni Christopher Mwangi no na diga kwa atiriri story okay anyway story for another day no njitagwo Mwangi ni rio rika ritwa ria rika na ndakwira ndi Munjiro wa mbari ya Kirori na demo Cristiano yes demo ko Cristiano na uciarirwo kuria Murang'a na no kuorereirwo no kuothomeire guthomera na kurerwo some parts no muno ni njikarite Murang'a ni njikarite na ngakurira kuo undu guthoma ni thomeire kundu kuingi muno kuraihu na Murang'a na ukuhe na Murang'a ukirikia thukuru ringi ukirikiria ku Murang'a to hau icio ndaigua ndurenda muno na ni ndenda tuthie tutengerete ukirikia giuka ugithomera DJ kana ringi wathomeire ki nie njikite electrical and electronics engineering nio ndathomeire but then ndiamipasuire tondu ni ndakiguire ndina passion ya undu ungi but then hinda ritu gutie na DJ school so ni ugetha handu haria hakihuraga rwimbo na ni hari machine ugathiaga ho na ndiagithire hau thabari ta miaka 3 kana eno guo ngikamenya ndamenya ngikithaitha Ngai ngimwira arikie heindo ngahingura thukuru kothi ire ndathomire na miaka na thomithagia na miaka 2 na mieri 2 so na ukihanika uguo so thĩinĩ wa industry no raugari no impact iyo ndokire kunyihia undu uria wari muritu muno tene ndungiathomithirio ni mundu nita kuga uthie kanitha-ini ati alafu kunurwo muthenya ucio wathie utuike muhunjia utingĩhotekeka koguo kwari na challenge nene muno andu matiacanukite tutiena uhoro wa YouTube you see umuthi no wingire YouTube
na itago YouTube University no thome kothi within a month na yaje gukuriha back then ilikuwa noma sana na tukihuthagira CD album ma CD Koguo ti thukuru wathire ya DJ andu nderutĩire gũkũ irabu-inĩ na mĩkawa-inĩ na ngĩikara mũno tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩetĩkĩria gũthomithia ona ndũngĩendire mũndũ ũcio amenye ũrenda kũmenya we ũgĩkũra nĩ wamenya ũrenda gũtuĩka DJ kana nĩkĩ gĩakũgucĩrĩirie tuĩka DJ nĩingĩatuĩkire mũini ndarapaga mũno ingĩkoragwo mũũru gũkĩra OG ndarĩ mũhiũ but gĩkinya handũ ngĩthiĩra mwena ũcio na nĩingĩatuĩkire mũhunjia by the way still all the same so no ino ndoire no ndamĩoire nĩ tondũ wa humanitarian no kwenda andũ tu na kwenda kũnyihia thabarĩ there are so many things mtu angefanya kothi ya electronic na electrical nĩingĩkĩte na ngathoma tondũ ndĩkĩrĩ mũndũ wa wiring na rĩrĩa twĩkaga covid tindakĩkagira maũndũ mothe nĩ niĩ sound nĩ niĩ director nĩ niĩ DTX nĩ niĩ ndĩ mwena wa matawa you know so koguo hatirĩ rĩngĩ DJ warorire ũguo na igũrũ kĩona ũrĩa nĩwe wakugucĩrĩirie acio matingĩakinyĩrĩkire ũguo atĩ rĩu atĩ niĩ mũndũ ndenda gũtuĩka ta niĩ angĩnginyĩra gũtirĩ ona ndũngĩagĩkuhĩrĩirie harĩa ikaraga ona before kuhĩrĩirie gũkorwo woetwo ta kahuti ũtetwo kũndũ kũraihu mũno no rĩngĩ hena DJ waroraga igũrũ ũkona ũrĩa no nyende gũtuĩka take nĩ kwarĩ ũmwe nĩ akuire etagwo CD etagwo DJ CD arĩ wa Kĩrĩnyaga na njuĩrĩ yake ohaga mũcodo enjaga njuĩrĩ abogatigia he njuĩrĩ anyitaga haha ndaihu yagũa na haha thĩ na gwĩkĩrĩ na sound ingĩ cietagwo ta vibrators rĩu kũu nĩ ũkĩmenya na ma sound boy no ti ũthomithio kana ũmenye gũthoma nĩ gũkũ ũguo mĩkawa-inĩ na clubs koguo ĩyo nĩyo yarĩ challenge na ĩyo nĩyo yagucĩrĩirie mũno kwenda gũthoma tondũ rĩu ona andũ arĩa ũngĩendirĩirie makũrute rĩ matithomithanagia ndiũ kana nĩ wĩona ma DJ arĩa nene mũno ũmũthĩ ũyũ matirĩ thukuru na gũtirĩ mũndũ manyitaga guoko ũyũ igana Sonny ndũkamũhutie igana ndikĩmũhutia na ngũrie rĩ tondũ wĩra wa DJ rĩ tondũ ona niĩ by then ndendete gũthoma DJ na ndona ndendaga gũka pako no ngĩthiĩ gathukuru kangĩ karĩ bypass no gacokire gagĩthira itarĩkĩtie na ũcio nĩ ũndũ rĩngĩ aciari akwa mareganaga naguo mũno tondũ wĩra wa DJ watamagwo ta wĩra wa mĩitũ Bado mera marasta. Na no nginya ati urituika itha muici kana urware mukingo. Aciari aku matia na thina we gukorwo gituika DJ. Matia na thina. Tulu ni nani no ni ndahuthiria wara na ni ndautwarire nyumba-ini ya Ngai. So there was some bit of convincing. Na tondu ndagichoma muno hindi iyo ri. Kwanja maiguite ni ndahonoka makenire muno. Nde challenge iriko ringi wageragira hindi kana wambia wira uyu ri hino wa kurihaga wari muru wira wakwa wa mbere ndari hao $500 per night 207 na ndio wa miska kuwa Kurio bagi ya ndo hetagwo riri Southern Springs oni odambirie matano ikara mieri 3 riu no mundu no nginya ko creative twikinya handu getia ngiri ikinya handu getia igere ikinya handu getia igere na matano ndaje guthaka video ikinya handu akiremo ne guthie na mbere kimuhe mundu ungi riu nani ngikiogoka na hau mbere koguo tanaumira limelight-ini tondu igwa gweta 207 na haria njui ni wamenyekeire wega onako ni haria ni ndakumenyeire ni ndakumenyire 2014 na hena mix wekite ya gospel na ni yathire muno ige nginya ngaru ya junior kugatagati aragia koguo tanaingira limelight-ini no wario no wa mixaga no da mixaga in fact before mugite mix iyo ri we riu reke ngitwe handu ndabangite igongona na ngiheo na kaheo nginya venue afu riu ri no ke dige na story yo asa tiwega anyway no challenges no riu gutia kihotire guthii uria ndendaga tondu ona venue
iyo ni acokire gikoro okay igongona riakwa riambirie thinacara na nuthu cia hwaini no na ageni ni mokire na mainuka but that's not the main story the main story ni ati no ndetikirikite na ngaheo kanya kauga gwika igongona but then CD iria ndacinite tondu kana ndendetie kameko na TV no CD hindi yo ciari goro muno kubani ni ndaikarie nacio tondu itiagurirwo muthenya ucio asa riu ndaingira matatu ngahe ikanga ngahe ndereba afu ngarora customer aiganona aria uria urora mundu ukona ni mukenu ukamwe CD ukamwira ndio karathimo mucii koguo niguo ministry yambirie koguo wathia ukarutithia CD ukenderia andu ici ni iria ndarutithitie njike igongona riu njine nyoka nyone mbia igongona rikihia igongona rikihia na ndiakihotire uiciendia riu ngianjia kuiheana and so on and so forth riu uria ciacokire igikinya na kuikiripuka no ciama na moriro ma Ngai na kiguthwo ringi paira muno getirimo kau paira ndia hindi yo no ndakire DJ wa mbere gutukania nyimbo cia mbica na mix yo igithie wega muno ni njui ni ya ku boost rio nawe handu hanene ni tene no ni ndathaitha Ngai muno ndakaheritwo ritari mbeca no ni ya bro ile na hau ni ya bro ile no ndari o mafichoni uguo muruga mafichoni ndie ndakumira hindi yo ni ria njonite muno bado yari to ni ndamionire 2014 CD yo mix yari ya kindu 2009 kana 2010 wameona thutha wakumiona thutha ndamiona thutha na ni yari njega muno no muthi hena ndo ndigwa makimithikiriria ndire guthondeka mix ni njikarite ni gutura riu mix iyo ri na wathondeka mix iyo noguo tuonire nduikarire muno utabiti gukuona nginya TV ni kameme yo mix iyo niyo yaheire wira my friend gatonye kirio guoi gatonye umwe wa bogwai riu methaga DJ wa mugithi alafu riu YouTube yakoretwo yauma nona mix yari ku mbere ndacinite CD ni YouTube yauma ri andu makimekira na ninge mekira riu rakiuga mix iyo uhoro uyu ni muraihu mix iyo riu niyo yatumire riri mundu gutwa tonya ahurire thimu akinja ni ndona mix na ndona wikaga gospel no ndenda gukuhe wira na nduri mixa gospel mixa mugithi ngikiuga riu nie nani riu hindi yo ri ndiakinyetie ufa urimo hau ngiuga riu Ngai okoo ni mweke wahe guthie kuu na mugithi ucio Ngai ni agatema njira ya kiria kirumuka thiini wako you know that's exactly what happened na ngithie kwanja muthenya wa mbere wari muru muno no imagine muthenya uria ndathire show ya mbere ndathakire rwimbo rwa rwaganuma news yakoretwo ciathira thaa ithatu na nuthu gugithuka muno nginya ngiohora macini riu ngimenya na kai madina news yatia maga muthenya wa mbere na rwa ni ugaruta kiria koguo na ni mathaa maria ciana ona itakomete so but luckily enough ikero we maintain usiende pahali hizi vitu ufanyika na ngigithie na mbere ugo tigo ndakionire kibarua na ngikiandikwa na ningienda andu angiona thutha ucio kumatatiria tumai utanatatiria andu ri kameme riu hindi yo wandikwo ukuruta wira ngita ihinda rigana atia kuona ringi ni ukurihwo wega hindi yo kameme yeah the money was enough ndiagithirie ugo ngi upgrade endia kwira na kure ndambeti atia riu mundu agithia yake upgrade goguo ni twathirie ugo TV igioka na package yayo but still radio no platform ya fata muno na tutete muno to niyo yatwakite before tuitugake TV waingira goko ri maisha maku mekuhana atia riu ni gucenjia kana gucenjia you know kuna maundu ni megucenjia tondu riu no na kwanyu gicagia andu ni mekuigwa eni na rogia kuma menye maundu ni macenjia riu ri na tugitindika na Ngai aikorwo mwega agituhe kibali na tugituma muno tondu ndarikie kumenya na no uheo platform ona ya Al Jazeera kana CNN wira utindae kugukiaria kana ukigeithania uikare ku mwaka no ka kuhit no wikage show Monday to Friday no ka kumira no he undu mwe nderuti ndeyuririe atiri andu are mokaga o muthenya ri
ta evangelist na arĩa angĩ na ũkagwo mũthenya ũmwe tu mathaa merĩ kana matatũ Ngai amateithagia nĩkĩ rĩu nĩ ũkinyaga handũ ũkanjia kwĩyohorania na maũndũ maingĩ marakũnogia na matirakũhe value so ũguo noguo mũndũ ũkae package no andũ makĩambĩrĩria nĩ marĩ pupe mũno na kaukoroku kau nĩ ũrenda gũkorwo wĩ everywhere but ti everywhere ngĩkuumĩria you only need one thing yenye utaifanya na akili yako yote wewe nĩ wari na kaũndũ kau waingĩra nĩ ndarĩ nako intention ciako all through ciakĩrĩ cia kũinĩra Ngai na kũgoca Ngai ndacokire ngĩkinya handũ ngĩtiga drop radio shows ngĩthiĩ TV-inĩ rĩu nakuo kwagĩa na generation ĩngĩ yamenya TV-inĩ twĩka kĩgoco show ta gũkũngũiya tũkĩruta wĩra na Kezia na Karitei you know kwĩ andũ manjũĩ hĩndĩ ya mũgithi tutahotire kũvuka nao gũkũ kũngĩ TV-inĩ na kwĩ andũ matũmenyeire hau na moĩ ũguo na rĩu kwĩna andũ megũtũmenya rita rĩrĩ matatũ yo na mbere no megũtũmenya na kĩndũ kĩngĩ kĩerũ gĩtiribũ gĩkĩ rĩu wĩ radio-inĩ kana wĩ TV-inĩ nĩguo kũhingũra DJ school DJ school ndahingũrĩte ona itarĩ ndathiĩ Kameme Pako yes ndaigĩte thukuru ona itarĩ ndathiĩ media-inĩ I think it was on kĩndũ 2012 ũguo ndahingũrĩte thukuru town we had one branch in fact on tũgĩthiĩ ile branch ya Kasa ilikuwa Sony yes. Ile branch ya Kasa ilikuwa tukiwa job huko na Kasarani so ndo kariu ndakiongerera mwaki arutwo nĩ megoka arutwo asa Igweta atia kũu o tũkĩrĩkia gĩbindi ona mũtangathia akwĩra atĩrĩrĩ heana namba ya thimũ rĩu ĩtĩra andũ thukuru ũkamerĩra wega ũkaheana namba na ũgacokera no ũndũ ũmwe ndarĩkirie kũmenya na no ndeithia andũ mũndũ gũtirĩ kĩndũ kĩega kiumaga ũguo bũrĩ no nginya ũrĩhĩre thogora niĩ ndagwetire namba cia thimũ mĩaka hakuhĩ 3 kana 5 nginya rĩrĩa ndamuire rĩu reke njigĩrĩre 350 thikũ 7 ngĩigĩrĩra wiki ya mbere ya kerĩ ya gatatũ ya kana tũkĩnina mweri rĩu ngĩanjia kuona Ngai koguo ũndũ wothe nĩ kũigĩrĩra my friend ũndũ wothe nĩ kũigĩrĩra ndũkanahenio nĩ mũndũ gũtirĩ kĩndũ ũngĩona ũtarĩhĩire thogora niguo na no ndakwĩra no ngĩheo platform nene atĩa wĩra kũu ũtinde ũkĩendia mũtumba waku kana ikombe kana thani iria wendagia ũheo TV ĩrĩa tuonaga mũno ũtinde ũkĩendia kũu no wage kuumĩra so nĩ ndaigĩrĩire mũno tondũ nĩ kwarĩ na notion kau nĩ mũndũ akĩruta wĩra kũrĩa ũrutaga mũno nĩ aheagwo advert free no nĩ ndio nĩ andũ receipt by the way nĩ 300 hĩndĩ kwarĩ 348 for 7 days for 7 days ma 48 rĩu ndarika nĩ ndehingire mũcara wakwa mĩaka ta 2 ũguo kana mĩaka 2 na kĩndũ yani ũthiaga wĩra no ndwĩciragia ũhoro wa mũcara ngĩaka kana kau getagwo Pako so nĩ tũrĩ ndũgũ nĩ kana tũrutĩte na kũraihu rĩtwa rĩakwa rĩathiaga igũrũ ngamba kũrĩrũgamia hanini ngakagĩra ũguo noguo ndekire aruti ciana iria thomithĩtie nĩkĩo andũ megũkinya handũ makauga nĩ worire nĩ wathire mabichoni no kuo ũngĩrera ũkinyie handũ mũndũ nĩ aheanaga space ya kuona kĩndũ kĩu ũrekaga rĩ kĩngĩrũgamia atĩa kĩngĩkinya ha una get na rĩu to nĩ nyonete andũ nĩ merũgamĩtie wega na magaikara rĩ na ndĩna ũndũ mwerũ rĩu ndĩnaguo njokete naguo wa gũcokanĩrĩria andũ magĩe na wendo rĩ na andũ matige wĩiru rĩ rĩu tikio ũcio nĩguo ndoka gwĩka to gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota gwĩka ihinda rĩrĩ na gũtirĩ mũndũ ũhotete gwĩka ihinda rĩu ona hĩndĩ ĩyo ndarĩ kũndia hotire mũira tũkinyĩte hau wega nĩ wega tũmetaria atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo wĩ kĩrĩa wĩ thukuru wambere Kameme rĩ thukuru nĩ ĩgũpiki biũ kana arutwo nĩ megũka wega kana arutwo nĩ megũka ni tumekuwa among ile shule imekuwa na wanafunzi wengi sana sana andũ nĩ megũka ndakwĩra ũndũ wothe wa kũigĩrĩra no nginya ũkorwo wĩ risk taker nĩkĩo onaga biacara itirutagwo nĩ andũ othe so andũ nĩ megũka ni ona thutha ũcio ndigũcoka njige garage ya automotive yetagwo Stylus na gũkũ Parklands na andũ moke ndĩmathambĩrie ngari mũno na gũtirĩ na nĩ gũthambia ngari no na uguo mũrathiĩ coating thikũ ici rĩu nĩ ndambĩtie ũcio coating gwĩka ceramic gwĩka glass coating nyamu icio ciothe ndambĩtie ndathondekera andũ mũno ndakũtĩra andũ ngari ũndũ itangĩgĩa scratch then technology yagĩũka mĩaka 3-4
riu andu ni mareka nginya hena kiratathi kingi andu marekira ngari iguru atwika unscratchable riu nani ndigicokete bado o maundu-ini mau ma detailing riu ni ndikagira andu kindu gitagwo titanium coating. Thukuru ĩrĩa okuo kana? Thukuru ĩrĩa okuo one branch iko hapa nyuma ya Astro niyo tigarite branches ingĩ nĩ twahingire na tũracokereria mwaka ũyũ na tukiriona mũbango wa gwaka na tondu riu ni community ndĩra build andu tukwendana nao na tugie Arata nao. In fact change ino yothe no ya kweheria andu aria makwendaga ni tondu wa uria hana kana ni tondu wa kiria winakio nigetha Ngai akucokaniria andu a ngoro theru andu mangikwenda winakio kana utari andu mungitwarana nao thabari ya miaka 5 10 20 ndi mundu wa long term ni tukinya handu twike community na twakena thukuru ucio munene githukuru kia ngorofa ciana ire komaga na tukanyitaga nginya ciana ringi cia ndigwa tukaithomithia bure tukaihe mawira o ku give back to tondu mundu ndahota kurira kiria hetwo na hau hothe wa gweta ri ndinaigua he hindi kwagire muhuhu ati ni wahingura radio tondu Kigoco FM kiambia ri na hindi yo niguo nayo pako yahitite muno na niguo atwikire ni ya DJ Krista tondu hindi cio thoga tukoragwo to pako entertainment na thukuru ni wahingurire radio na nikio tana kimegweta radio riu to guoko kuria wiguaga gwa kirathimo radio ni ndambiri ya Kigoco FM ndiari na ritwa so kuma irio kuria site-ini itari nginya na wabici guthondeka nyimbo gubanga structure schedule nyimbo ikurani atia nani ngia kwiyenda o ciana ici ndathomithagia ngiirehe hau niho ndarehe DJ Kariza DJ Shark DJ Ricky DJ Puff matwara ku mathondeka imitukanio niga tutikaigwa mundu umwe tuboeke muno ri twakona variety radio ya peak andu matiga kuigua classic maigua ka radio kau nduthi-ini andu mate flash disk toga yakihura Kigoco o muthenya so ni da play ile part ona gukena itanambia irio kuria ona gutari mutangathio no Kigoco ndiari yaku tondu andu baiga ni yaku Kigoco asa Kigoco yari na developers yari na ene kana shareholders nie ndari oho ku facilitate yambie on an agreement on a payment so nima twari turihane uguo twarihanaga nao ndima yakire atia no riu ni twakinyire handu makigua riu ta ngoya mutambo wao na ri tondu no amenya andu makinyire handu makianjia kumita pako pako FM na ti kwenda gwakwa so makigua mena insecurity so makimiethera ritwa and no kumiethera ritwa they had to redefine the whole thing makirehe atangathi. I don't know whether the idea worked ama ikuwork but andu aria maigua hindi yo no magikwira oko no igua hindi yo na no iguaga tha ici no wikire gukenagia kireta gukenagia but ndariho na gukena FM na no ndakirika meme still so ni uko na gutia kina conflict of interest tondu ngianjiguire Kigoco FM ukigweto Chris no ni uko ta manage no tigia andu angi ku na iyo Grace niyo andu ingi twagaga ndagwa gweta ma DJ matiganite a DJ Puff a DJ Shark a DJ Kariza ni andu tu ona kwa ndagika ino angi me ngumo muno hi pako ni ihotete kuruta ma DJ ta maigana kwa ndagika ino hakuhi 3,000 hakuhi andu 3,000 na andu 500 ngwiciria me wira gutire mundu utona kanyamu na ngiona ni makiumite mabũrũri ma nanja so ni turathimite ona tiga ma DJ ona influencers ona andu ingi ona yo endia kwira ni ndari nginya ona dioi na ni gwenda by the way ni murata ndi Arata ta Daudi wa Chris andu ta Pastor Beth andu ta Karangwo na twahuhiriria irathimo ici cia social media gwakwa mucii kana thukuru gwakwa mucii hindi ya covid ndiakimetaga mucii magoka magathie live no ningi atwarire mundu live hindi yo hakuna mtu mwingine anoyo ngiatwarire mundu live uramini atia na Karangwo niwe tuwi na guthie live asa Karangwo ambirie live gwakwa na Thina uru is my friend na tikumuhura ndiramuhura tutire na thire nake but no kuga ndirauga twambirie gwakwa
ona Pastor Beth twambirie gwakwa twari na devotion mokaga tugekira kigoco nyumba gwakwa you know hindi yo ya covid ri andu matathiaga no andu ni magire ngaragu muno hindi yo tondu gutie mawira marutekaga and the only funds atu angepata ni mwike kaundu gakeni andu aria meruraya mukamutumira wa $5 wa $10 you know so uguo niguo andu ma survive hindi te na internet dikiri kuo ni kiriganagiro ndigwisi ona no ngiage mbica ni nguichambua ni tondu wa receipts na tulio kameme ndu na tukwenda tugikuona kuo na tutina menya ofu ringi utigire wira ri kana nikiguthire watiga riu nike ndironeka media ini gutiari na bara o yothe you know na njugite undu maita maingi muno no ni muruti wa wira uria utandikire ati andu ni mabutwo wira kana ni mauma wira you know tondu kwa de ko make sense tondu wira mutingitiga wira o uguo hatari gitumi you know rimwe ni gukoragwo na mathina ma mbeca rimwe ugakora ni inyuo na mutarakinyia target ire mwagirwo ni gukora nayo so rimwe no ndeithia andu kuga atiri mundu akiandika ri umenyagirire tondu wahota gugicoka handu itigo maundu maria magitagwo facts tondu tariu no oro wa kugambu ona tha icio ngenjuria ndingewenda tondu ni njui uria anake itu morite na twavieta niguo na to games twitagwo crash you know andu matitigagia kindu so tiga gutuika we grounded uguo ri haria umite na wana kinyukiria makinya meri matatu ri ti ha kuhura kana kukiaria uru ni tukuriire hau especially radio muno the only difference ni ati ni tugukana guku tukenda go seek sympathy muno kuri andu na guthukiriria handu hangi wanyita na mundu agicinaga ngaraca ciothe iria agereire so tiga maundu mamwe facts maretogirwo ni kurizon ta community ri maundu maya mangi ni wega gukoragwo tugikate tukihumbira na nguo uguo ni mbeca ciekire ati ni mbeca ciagire kana riu management niyo yowe you know niyo yowe the reason because it was not only me tulikuwa watu wengi ni kurugamia mwaruganirio wira tigutiga etagwo redundancy ni ile time kampuni na feel turafatara ringi gwika change kana tutiramufatara inyuothe you know kana tutira hit target iria twinayo na nigetha tu hit target iyo no ngije tukorwo twina andu amwe meguthie riu hau redundancy ni ukora ni kuri ghost workers na ni kuri andu marutaga nao kio muno indu onaga ona njera no guthiaga andu ega ona mundu utahititie so uguo no guo kuhana so no inuke na murigo wa andu angi na we ndurae na thina na kwa kahinda gaga kuma ringi mwagitigi mwaki twamenya ringi kambuni nyingi ona igetigithia andu wira meraga ni mamba kurugamia ringi gwa kahinda fulani riu weciria ringi gucoka ringi kameme gukimoria kamutake njitaga asa services yaku cia thira ndwagirwo ni gukorwo wi mundu lambistic uguo ndwagirwo ni gukorwo wi mundu mucokereru uguo tondu client waku niwe wagirwo ni gufeel ni afatara services yaku tondu no urigiririe client kuria yeah it makes sense no client agifeel hena mundu ungi wothi gugukira ri muhe mweke ucio client agifeel ni ufatara ni ugukana approach ingi nikio andu maumaga kundu muhoreire nigetha ndukahinge ona mweke ta ucio ukana umira ati mukinyete handu nginya mutingiaraniria na andu so no uguo tu na ukamove na wina mentality yari ri ona ku wathie ri no kwega ngai no atemenjera ona ku wanyita so not Thina thakame njuru see bad blood or anything wauma kamemere how did you feel da wamenyerete kuonekana screen ni ugicoka ni wauma ru ndronekana iyo kitu aikuni no undu ucio ngiagire ri mutingirauga ndi mafichoni so nie no ona tha icio guo no to tindeke muno ona andu mone ona interview muno alafu ona ucoki ukiuria na mwaka umwe so ucio ti undu no uria ukuiguire ka ngoro yaku ikienda no uguo niguo turemagwo ni kurumirira tukahuthira kindu gitagwo pressure tondu no andu ni mamenyerete gukuonaga o muthenya na nguo njeru ri riu no ona kabokofe nigetha wikire nguo njeru andu mone ndutuikiirwo
ani ndihana uguo nie nĩ ngũmĩgũthoma ũmũthĩ rũciũ noke tondu nie no nie njũĩ harĩa njokaga mũciĩ kĩmamo-inĩ njokaga ndĩ wiki nyumĩraga ndĩ wiki. Tabarĩra yanyu yarĩ one of the best tabarĩra ciendetwo nĩ andũ mũno na taniĩ ndarĩ mũrũmĩrĩri mũno ndamubuataga we mwĩna Kaikarite na Kezia na rĩrĩa tabarĩra twaiguire atĩ ndĩroka rĩngĩ ithuothe no kũigua twaiguirwo mũtionire inyuĩ kamweka atĩ mwa disappoint mwĩroreri tuonire na tũkĩenda nginya gũcokanĩrĩra by the way no rĩu ũndũ ũrĩa wakĩhandĩtwo gatagatĩ wakĩrĩ o mũritũ nĩ kwaremire you know niĩ nĩ ndacetete up studio so na tukiuma rĩ nĩ ndageretie ũrĩa tũngĩthiĩ na mbere but nĩ kwĩ mũndũ ũkũremwo tondũ endete working environment ĩyo you know no niĩ ndarĩ ndĩ kwĩnji challenge tondũ ndirikanaga ona ngĩambia live tuma kameme rĩ niĩ ndiarĩ na matawa ndemũrĩkagĩra na toci nĩ wa mathimũ maya manene makoragwo na toci nĩko twethaga toci ta icio ithatũ tũkamũrĩkithia object tũtioĩ tawa nĩ ndũ ona mic ta ici nĩ hĩndĩ twacimenya tũkĩgũra ona microphone na andũ so nĩ ndetĩkĩrie kumĩra na ngĩthiĩ na mbere gwĩka ũrĩa ndeka tarĩu kĩgoco no ndeka Friday rĩu no amenya hĩndĩ ta ĩyo na wĩkĩte kĩgoco na wĩna andũ ta 2,500 marakwĩrorera rĩ na hĩndĩ ĩyo nĩ ona media ona mainstream ona kuma Citizen kuma Standard kuma gũtirĩ andũ moĩ gwĩka live gũtirĩ mũndũ wekaga live akuna rĩu ũmeno ndagĩka live harĩa na kĩgoco nĩkĩo ndĩrakwĩra ndahotire kũhost andũ acio othe tondũ ndarĩ na platform ĩyo na ngĩkĩgaya ũgĩ andũ magĩthiĩ makĩmenyaga mũndũ agũraga kĩna wĩkaga kĩna na kĩna aikuni hit mimi nili continue vizuri sana umenye ndekaga maũndũ manene ndĩ harĩa studio na gwakwa nyũmba na nĩ convenient nĩ ndokĩra thaa 10 ũguo ndaigua ndamisi Ngai na kũmũrĩra Ngai rĩ ngoka ngeka kĩgoco hau ngagoca ndaigua kũrĩra ngaingĩra hau thutha hanini ngekĩraga video ngarĩra ngacoka you know no nĩ maithori ma gĩkeno na ũgĩkorwo ũkĩenda gũtungata tu so nĩ twahotire niĩ ndahotire manage hiyo kitu haikuni hit ingeni hit ningepiga kelele sana huku nje sana depression haikukam naweza sema ukweli haikukam unless sasa useme na huku mabaadaye after sasa kufunga mashule na nini but si juu ya tutanakinya ruma baadaye relationship yaku na celebrities wĩ kũrĩa radio-inĩ screen wa wĩ TV-inĩ screen-inĩ rĩ na wabutwo wĩra yahanire atĩa na ndĩrakwĩra rĩu ĩyo nĩyo rĩu kĩu nĩkĩo gĩthomo kĩnene mũno kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũmenya ndarĩ na arata aingĩ mũno ona amwe nĩ athuri ona amwe metagwo elders mũndũ ũngĩokire nginya ũgwetha every week kwa ofisi yaku ona mũndũ oka kũruta hau agũtwara Safari Park mũkarĩa ranji ũngĩoka hau wĩra-inĩ na kabahasha akwĩta 30,000 you know just to appreciate tondũ na ndaikigĩrĩra ona rwĩmbo rwa mũndũ nĩ rwathiaga na ti kũrĩhia tondũ ona gũtirĩ mũndũ ndarĩhia no ngatho mũndũ aragũcokeria but then nĩ ndacokire ngĩrealize andũ nĩ mavariũaga mũno platform gũkĩra ngoro ya mũndũ na ngoro ya mũndũ nĩyo kila kitu tondũ platform ĩyo yateithagia mũini ũcio ndĩngĩmũteithia thaa ici ngoro yakwa nĩyo yahũthĩkaga no wanyita platform ĩyo ĩngĩmwĩkĩra atĩa thaa ici so warealize ũguo rĩ no come back reke ngwĩre relationship zitakuwa different sana tondũ angĩkorwo ndwakĩrĩ ho hĩndĩ ĩyo rĩ ũrenda gũka thaa ici nĩkĩ koguo wĩra wathire no gĩthiĩ na arata wĩra ũthiaga na arata ũthiaga nginya na family rĩmwe ũthiaga na maũndũ maingĩ ũthiaga nginya na connection ũthiaga nginya na status but kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũmenya nĩ atĩrĩrĩ kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku nĩkĩo gĩa bata hĩndĩ ĩno rĩu wambia ũhoro wa online rĩ tarĩu niĩ ndakona nginya kũrĩa YouTube rĩ YouTube nĩ yakũrĩhaga kana YouTube hĩndĩ ĩyo gũtakĩrĩ ona atĩ ũhoro mũnene mũno wa monetization gũtiarĩ na maũndũ maingĩ mau mũno ma monetization na mixing twekĩraga no nĩwamenya nĩ third party mũini ũcio nĩ ekĩrĩte rwĩmbo so it won't pay you DJ yũkaga ĩta third party ĩgoka nĩ ũkũrĩha taiko rĩu thaa ici maũndũ nĩ macenjetie nĩ ũrakora third party nĩ mararĩha no hĩndĩ ĩyo there was nothing like that nĩ wĩkire either ukose kumonetize ama hata ukimonetize funds zinakuwa redistributed kwa artist wenye umefeature so una come up na ideas zingine hau neho ndokire na ideas cia gwĩka collab nĩnjĩkĩte collab na Magi
Chomo nä njä kä te collabo na Lea Masi nä nyindä na Grace Mwai you know na goko karealize ona ini nao ona no wega tondu riu nä ngwaria haha tondu riu atirä ta riu ona mundu ta Grace tokire nake rwimbo ugeka rwimbo na mundu akwira atiri ukariha studio audio ukariha video mundu akwira riu tondu ni undeithĩtie muno ri na nä uteithĩtie rĩtwa rĩakwa rĩkorwo relevant ndũreke ngũhe rwĩmbo ruo nayo rĩagĩre after 2 years mtu anageuka wakora nĩ arwĩkĩria YouTube na nĩ kwaje nĩ YouTube yakwa rakũblokithia agekĩra YouTube yake na akarũgũtha copyright gwaku na akarũgũtha copyright gwaku na nĩwe ũrĩhire rwĩmbo rũu ruothe na nĩ wega address haha kwanja no wega tũrĩo haha ta rĩu ona Magi mwanjĩkirie ũguo na Magi ũcokie mbia ciakwa kana ũkĩeherie rwĩmbo kana ũgĩcuti ũguo ũkiugaga nĩ ũgũcuti rũngĩ tondũ rwĩmbo ndakĩoire tũgĩcuti ngĩrĩha nginya mũkawa mũgeka kindu na mundu arafu riu acokaga kwira ati aronire arute rwimbo gwakwe kire gwake you know eni riu uko ni kiburi kana igwe ugaicokia mbeca na ugacokia mbia cie nyingi tondu ndora ni yambatirire no maundu mangi ti mega riu relationship ta icio ni rio ukalan andu ona matikipaga words ona andu mundu egweka ũũ acokia gutware ũũ so imekuwa time poa sana ya kulana nä mä aka ikoretwo ä mä aka igana ä koretwo rä ngä ta wä hibernation close to 5 years no ngoretwo ngä ruta wä ra arabu ngä gä andå ega close family tuka se walinipe job hapa Mwangaza ni sewa poa sana nimekaa nao na imekuwa fiti imekuwa poa tumeweza kusurvive for those 5 years vizuri sana bila kupigana no riu ukakihota gwika maundu maku no kaga extra pressure o toguo ndakwira like wina page ona cienado no ndurenda kuhe andu ndeto iria itari cia tiga gutindokionia andu wina maica na timo raikara so ihinda ria kinya ri kaumira ona nyoka ndigicoka githaka keyonura na turi haha Arata na kiri he gitirifu wiriga kuga ni ku address bururi I think ni December no turahetukire na ugicoka ukiandika post ingi hau ukiuga yambitie atia na ndambinya ndame state I have raised you na ndumiriri akioneka ta koretwo ekirongoreria DJ ukiriho wa mugithi uria ugithumite muno na tungiuga ni dominatete industry hihi niki gya kuguciria kwandika post iyo ka nigitio kiri kwa kumite kuringana na post iyo watorwo gwakioneka ni ta kumite gitio tiuria mwamite kionga ni mutekaga maundu serious muno ni mutekaga maundu serious muno umenye he kindu tangika no ndungirera ucoke uguthe to no uguthe onine so it was on a lighter note afu ni andu ingi muno fundithitie meka mugithi kwina DJ Kariz kwina Pool kuna Rikiwen kuna watu wengi sana hata wasichana tondu wagweta Dibure post iyo andu ingi ona we mwene ona we no kimithoma we kimithoma tha ici ri ni rona irongoreirio DJ Dibure tondu ukiuga ni wa mu introduce le kameme ndoroko ndorikagia igaka ukiuga ni wa mu introduce le kiria no kiuga ati nginya ndarakwira thimu ringi mamu wanyurira ari murwaru asa ona kwe andu twaritie horo wa thimu ni kwanja na dia expect mundu a come through na wa mbere make this clear kuri mundu wothe ungeciria ndina bara nake ndie na bara na mundu nona ngiandika maundu ona ta mau ni maundu mahinyiririe miaka ta 2-3 mithiru makihinyiriria ngihona no anyita no ki move on maundu mau ni moderator maundu ma nyumba tondu no na icirie ni mundu ndirarongoreria omwe no nie no nginya ndimutigire kindu gikumugia hakiri so na no kwa that na gutire bara twena na ndauga mundu wothe gikorwo kwazite ri andekere na mundu wothe ukwazite ri ni ndimurekeire so ure ndenda kuga no riri ndenda tukuonania uria andu ma tukaga grateful at some point na to mundu umwe individual onae wanakona mundu wanakona ake hihi no kamuonia gutega thamaki afu ukamuruta aho ukamutwara Indian Ocean kana Githumo ukamuonia thamaki nene kuri ikorago we ugacoka ukari-ini gaku kana aho macinga gutega tuthamaki turi otegaga riu mundu akaiga neti na kou na ringi riu acoka riu agoka riu akaiga neti riu nginya nja no anyita
ugakora riu ni gukoragwo na maundu ta mau kana ugakora ringi mundu ni athire handu agweta maundu meri matatu ringi matari mama kana maundu ma ukura okay andu ni mari insecurities yao me am not one of them no ni jigua au mundu agituika insecure kana mundu agifeel ni the threat tondu niona gitumi ona gia kwehera ri ndakira oguo nigetha nyone wira wa moko makwa kana nyone ona ciana iria ndarerete igikuria tondu riu mari okuo na industry no indi akurite oguo tita riu kurahingurwo irabu ta 5 o mwaka wakora homeland noyo kirabu kiria githika road tu yekaga mugithi niguo no riu ngitwika uguikara industry miaka-ini ta 15 udomine no nginya ugikorwo nawe ni wiyendete muno ndurehaga andu ndurekaga andu marute wira tondu andu acio megutura metikitie we nowe no tari ni ukora ndoka ni ndona ndoya gibarwa ta haha na within no time ni ndoni andu acio atiriri toni tu mwega ingikorwo itari hori he mundu ngimungirehe haha nuona to uyu no eke wega nginya kungira riu nie no nyende andu magie ngoro teo tondu itininanagira nyeki riu post yo no wonire ta yakinyiire audience ira wenda kana mundu uria asa ona there's nothing I was expecting sikuwa unajua sometimes mtu kwa freedom hiyo ya kuji express but then unaweza pata ni vitu mingi a lot of things ilikuwa zimechangia I was kwaria wira wa ma dia address aga mundu umwe in particular and I'm sure toko kwina andu ta 3 kana 5 maraigwa ni ndira address thaisi we ureciria ni mundu umwe you cannot go hard on someone ta mtu mmoja na make something clear mwanake ucio wakwa dibule one gukena ri ndari gukene wiki ona in fact damatwarite gukena mena DJ ungi witagwo Double J riu kunjira no ru kuringana na uguo yatariirio mundu ni ona acio ni dibuli ona we mwe ni reason ni uguo ona ngithoma tha ici ri no ri ngithoma iri oho ni agaga na ndukamitharie kiandu mambe mamione na kaga gukwira thimu kwa ndagika ino kana tondu kuringana na address tani taringi nginya wete clients yaku look this is it tutire twakona rango station onake ni muira he can testify to that na ona ni muira na ona Ngai ni muira wakwa ndie ndakorwo ngigeria kumurich tukaa kunyitana akuja kuwa na hiyo riu na ungikia kunjoera thimu niki ingikorwo ngigwitia gutire akuja ikuwa na hiyo na in fact kama ingekuwa ni back to back unajua watu pia wanaweza taka kusikia the other side of the story it was just a normal conversation I was just driving a point ni joyo ule maundu mahana na kurio mundu point hiyo yari retire nake kana yari cloud chasing cloud gwere undu umwe die da chase cloud ona muthenya uria ga chase ni ga chase na ndimwira ndingetekera go cloud chase tondu ndikinyete hau ndiagite hakiri uguo riu twambe tucoke thutha hanini haha okugete ati ka depression ha ringi thukuru cioka kuhingirwo thukuru ikuhingwo ri na ringi ugucihinga niki sini juu ya funds to like to maintain hizo branches na kuna student no una imagine thirikari ni yahinga covid ni yoka ni kwagĩa na lockdown ciana mweri wa mbere itigoka wa kere wa gatatu wa kana mwaka wathira no murariha premises okora riha rent ya 100 no uthia na mbere na kuriha ta gukuthika road kuri uriha 30 40 no urathie na mbere na kuriha tondu ni ukuriha tondu kwina equipments ya kwina machine kou kwina furnitures wacoka riu gakinya handu gakora riu mathire ni megupaeni afu andu aya weteire macoke mwaka no wathira makaga gucoka magacoka na mucie magathie makoya kothi ingi tondu riu eta muciarire niguo ndirakwira wagiro ni ku reason no reason ile nginya mundu uria ura discuss tondu muciarire mwana ararehete gukwa kamukomborera nyumba kamugurira meko kamugurira gikondore ni gwathuka gutirathomwo ri mwana uyu no ararihio rent ri no aretia ranjire itu kumucokia na mucie wamucokia na mucie ni ingire hau kothi ya hair dressing kana ingire kothi ya gucinirira hau kana kothi iria ingi ekuhota gwika hau mucie akiinuka mucie with time watu catch up riu akora mweri 10 15 ndina certificate ta magana mana ngaheana cia andu mathire na matia marikitie amwe ni balance tu matarihite
na ciakĩrĩ a lot of money, ilikuwa more than 5 million pesa yenye iliweza kukosa kurudi na watu, so that's a lot of money wanyita. So ni ũgĩkora atĩrĩrĩ no ithuka rĩngĩ gũthuka in a way, onokorwo ndũgũfeel kana ĩkorwo pressure kũrĩ andũ atĩ nĩ ũcokanĩirie andũ nĩ wĩtire harambe, you know. That's been quite a journey. And then nilikuwa na sick mom mwenye nilikuwa na struggle na hiyo time, alikuwa na kuwa mgonjwa, anaingia wiki hosi kama hii, anaingia kama Monday, anatoka Thursday, afu Thursday tukainuka gacoka na Nairobi ndute mawĩra ma weekend, Saturday kana Sunday ngaigua nĩ akoma rĩngĩ gacoka nigetha ndore muciĩ. Rĩu no amenya na ndikena mũciari ũmwe, we nĩwe ũraruga ũkĩmenyaga ũrĩa gũthiĩ kũmuona and so on and so forth. So pia hiyo ilini hold sana na ngĩciria ngĩhota rĩu blend nayo, because ndũngĩhota gũkorwo nĩ ũrahe mamu wanyu attention na no ũrahe raia attention. Hizo ni vitu mbili haziwezi, na wanaume hatujui kumultitask, so ukiamua ni hii. So nilichoose my mom over platform ya social media na attention na vitu mingi. Rĩu nuona rĩu hĩndĩ no kũhoreire tondũ mam nĩ akĩiguire wega, akĩhoerwo akĩhona, na Ngai nĩ mwega, nĩ tuonete thayũ. Ndĩna energy ya gũkorwo ngĩka maũndũ ta maya. Kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, kana thutha wa maũndũ marĩ gũka kũronania ta wambire kũringana nawe nĩ gũcoka nĩ woneka wacoka thutha nginya nĩ ũndũ wa nginya kũhinga thukuru? Yo, not really. No ndacoka, no njokage, no ngoretwo ngĩcokeria Ngai ngatho mũno. There are people who have been doing badly. Pio to an extent. Rĩu ona mũndũ akaga gwa gũikara, kana angĩ magacoka na gĩcagi, angĩ magatuĩka repossessed, indo ciao makari manyũmba, rĩngĩ magatahwo, angĩ nĩ makuithĩtie ciana, atumia, athuri, you know. Warora maũndũ mau mothe na warora Ngai ũrĩa we akũhete riri tu na agakũigana, wonaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na handũ ha gũkoma rĩ, unanyamaza. Nĩkĩo nyona ũkuona mũndũ atĩ ena ga pressure kanini hau atĩ mũndũ nĩ okire nginya mwĩra nĩ arenda kwĩyũraga, na nĩ kaũndũ kani na andũ maragio nĩ maũndũ manene. Rĩu thaa ici ũguo, thaa ici nĩkĩ wĩkaga? Thaa ici ndikĩrĩ o mũbiacara, no tũthomithagi, no ndĩrathomithia thukuru. Nĩ ngoragwo Mwangaza every Sunday, Mwangaza TV kuma thaa 8 nginya thaa 10. Nĩ thondeka, nĩ njĩkaga detailing ya ngari, nĩ thondekaga ngari, nĩ twĩkaga nĩ tũrũngaga ngari, nĩ twakaga rangi, nĩ njĩkaga coating, ceramic, glass coating, na rĩu kwĩna technology njerũ ndĩra introduce ĩtagwo titanium ya gũkũtagĩra andũ ngari. And then na rĩu nĩ ngĩrehagĩra andũ indo cia XUK kuma na nja, indo ta makompiuta, macini cia DJ, o ũguo tũtondarĩ nĩ ndonire andũ nĩ maratunywo mũno na makahenio. Ũgathiĩ ũkagũra laptop town, arabu ũrĩa wakwenderia akahũrĩra mũthigari thimũ, mũthigari agoka gwaku akwĩra laptop ĩyo ũragũrire nĩ ya kũiywo, na mwene nĩ aroragirwo agagũtwara Central, ũkauma kũu na 200,000 na ũgatunywo macini. So rĩrĩa ndonire na tondũ na ciana ndĩrathomithia rĩ, ngĩanjia kũrehaga indo nĩgetha mwana abatara laptop, abatara macini, mũciari akũria mwana wake arĩkia nĩkĩ abatara kũgũra rĩ, already wĩna kĩo hau na nĩ ũkĩmwenderia bei njega ũkĩra ona ĩrĩa kĩrĩ kuo nduka-inĩ. Tondũ XUK nĩ kuga no kĩndũ kĩhũthĩrĩtwo nĩ mũthũngũ hanini akĩhũthĩra mwaka ta ũmwe na nĩ kĩega ona gũkĩra kĩrĩa ũragũra gũkũ kĩerũ. He mũndũ pole mũira wĩtĩkĩrio Chuma Moto, he mũndũ he mbica gwĩkĩrĩte harĩa rũrenda-inĩ na ndona andũ makĩũria ai nowe kweli nĩwe DJ Chris kana nĩ brother yaku kana ũkũmwĩra atĩa? Ona no kĩo ngwenda kũria, ona physically rĩ nĩ ũcenjetie mũno rĩngĩ, andũ makona kohĩnjahĩnjĩte gũkĩra na ũrĩa warĩ. Rĩngĩ nĩ maũndũ marĩkũ rĩngĩ makoretwo magĩkũ affectĩte rĩngĩ ũguo kana no? He ũndũ ingĩenda andũ macenjie atĩ muonekere wa mũndũ no nginya ũngĩkorwo ũrĩ atĩ no nginya ũkorirwo nĩ stress iragũtwara. Okay, stress nĩ icangagĩra mũno, but he maũndũ maingĩ no mũndũ nĩ acenjagia mĩikarĩre. Ta rĩu no ndacenjirie nginya nderu ciakwa ti cia brown nĩ black, ona na ngĩrera njuĩrĩ tondũ nĩ ndendire njuĩrĩ yakwa. So and then na no gaicenjia mĩikarĩre hanini, no mĩrĩre tu, nothing much. Ũngĩenda njiũre ta rĩu ona tokorwo Wednesday mũtikamenya no tu stress tũnini twakũrani igongona rĩrĩ tondũ ndirĩ na committee na ndirĩ na WhatsApp group na ndirĩ na sponsor. Niĩ ndĩhokete o Ngai,
na andũ arĩa Ngai akandehera kuma kona inya cia huho na nĩ gũkorwo ũkĩheana namba haha tondũ tũrĩ mafansi aitũ nĩ manyitagĩrĩra mũndũ na nĩ njũĩ waheana namba nĩ megũkorwo magĩkũnyitĩrĩra na nĩ njũĩ no tũgũkorwo tũkĩaranĩria na rĩngĩ students yaku maigana ũna arĩa tũkĩrĩ nao gũkũ students yaku maigana ũna arĩa twĩ nao gĩikaro-inĩ gĩkĩ na tũtaranĩria nao rĩ hena kaũndũ ũbangĩte rĩu hau waiga atĩ Wednesday tũtigakũmenya nĩ kaũndũ karĩkũ kau ũbangĩte? Wednesday sasa ndio nataka utasemaje misi kutest water already. Mungu ashaniahidi hiyo siku Mungu ashaniahidi hiyo siku itakuwa noma. Ngai akarehe andũ kuma kona nyingĩ na nĩ mũthenya wake, so ona ngumo iria ikwambia haha na ngatho anjie kuiria thaa ici muthenya ucio ni ngakorwo ngihura kigoco akamungithi kanini hapa pale, you know, ukionagia ndo kirere just there and now doing things in a different way because now it's for the first time I guess rĩu koyo-inĩ ũngĩkorwo wĩna mũndũ ũngĩhota ku multitask nĩ gũthaka nyĩmbo na engage crowd wega na microphone, you know, like you're doing a radio show or a TV show but uko kwa ground. Guess ni ku expand tu ikitu tu in a different way na rĩu gũkĩ mix na Jonas just ya music alone but rĩu tũgitũ mũno na mũno gũcokeria Ngai ngatho mĩaka 15 ũtarĩ andũ makorwo magĩgũtroll ta wiki ng'ima nĩ maganu marĩa wĩkĩte rĩ nĩ Ngai. Na sorry kwamba gũcokia thutha hanini rĩ tondũ nĩ tuona rĩngĩ aini nĩ makorwo manyitanĩte rĩ na andũ tarutayona na taruta andũ a content maingĩ nĩ kwa manyitanĩte rĩ ma DJ tondũ rĩ nĩ igongona rĩa DJ ma DJ nĩ makorwo rĩngĩ na ũrũmwe ũcio ta gĩtiribũ gĩkĩ nĩ maragwe gĩtiribũ gĩkĩ gothe ũkoretwo hibernation nĩ ma DJ nĩ magwethete. Don't blame mũndũ by the way, acha nikwambie watu wamekuwa hustle up and down. Wewe nikuulize unakumbukaga mara ngapi kupiga simu ushago ama kupigia bro yako ama sister yako? Rare sana. Si ni rare? Ebu imagine mtu si wenu haufai kumblame. Watu wanakimbizana na maisha videdly, so ndikoretwo ngi expect. I know andũ nĩ makoragwo nawe ngoro-inĩ no to nginya ũngĩkorwo wĩna expectation hiyo ya atĩ andũ makũhũragĩre thimũ rĩ utasafa sana tondũ andũ ũrĩkoraga mũndũ thikũ nĩ cia wiki nĩ yathira raugĩte nĩ ekũhũrĩra ndakũhũrĩire na rĩu nĩ ũmenya andũ nĩ marateng'erania mũno na mũtũrĩre, mathaa nĩ manyihĩte, kũratuka na ihenya, ũgakia na ihenya. Ona ndikũrĩtie ũguo kana mũkũ expect mũndũ ndaiga ma DJ rĩ nĩ makorwo rĩngĩ na ũrũmwe rĩngĩ ta ikundi ici ciao nĩ kũrĩ gĩkundi kĩa ma DJ. Ngũtirĩ zi gũtirĩ nĩ ndĩrambĩrĩria na twambĩtie registration thaa ici guess twĩna andũ ta ngiri na kĩndũ nĩ tũra expect gũkorwo na andũ ta 10,000 kana 20,000 nginya kuma arĩa mathomeire thukuru ingĩ turenda rĩu gũkorwo twĩna ikundi turenda gũikara ta andũ mena wendo. Nĩ ngwambĩrĩria ũndũ ũyũ tondũ andũ nĩ maremirwo no ithuĩ tũtarĩ wendo no ithuĩ tũtarĩ ngwatanĩro. Mandagĩtarĩ nĩ macemanagia nĩ marĩ mĩaki yao, ma lawyers, atumia thoko, agĩathĩ, andũ a nduthi, andũ a car wash, andũ arĩa me bars and restaurant kanitha-inĩ, you know, andũ nĩ manyitana kwĩ mwaki wa Nazarethi wa Jerusalemu and so on and so forth. Ukiburi uyu ukoragwo thĩinĩ wa ma DJ rĩ nĩguo ndĩrenda tũgũthe rĩu na nyĩmbo na mahoya nake Ngai ndegũkĩharũrũkia hinya na ũndũ ũcio hanĩke. Ũndũ ũcio nĩguo ndĩrenda tweherere mwaka ũyũ tũkorwo tũrĩ andũ mena wendo, andũ mangĩroranaga na ndũngĩmenya tokorwo no kĩo Ngai onani arekenda hĩtũkĩre maũndũ mau nĩgetha ngondĩ mwarimũ mwega. Utanera andũ ũhoro wĩkĩgie igongona rĩgakorwo kũrĩ twanaigua industry ĩno tondũ ĩno no ya usanii twanaigua nĩ kũnohanagwo rĩngĩ we nĩ ũrĩ wakorwo rĩngĩ na situation ta rĩngĩ wanaigua ĩyo ya rĩngĩ andũ gũthũkania ũiru gũthũkanĩria maũndũ ta macio. Andũ makinyĩte kũu tene nĩ inyuĩ mũtoĩ andũ makinyĩte kũu tene maũndũ nĩ merĩ thaa ici matindaga magĩcokerwo nĩ ithe ũkorwo ũthiaga mabichoni ũguo ugire hitho-inĩ gwetha Ngai kana ũkĩrĩ kũrĩa ũrutaga mahinya maku. Andũ othe matihũthĩraga Ngai ũmwe. Ndũgecirie atĩ wacemania na mũndũ ahoya Ngai ũrĩa ũhoyaga aca.
Asa riu no nginya ona mundu wina kuja gakimenyera no gakimenya uraceraga nao na andu aria uratwarana nao no na kuria uriaga na andu aria munyuanagira nao tondu ona thumu ni ugwikirira haya he mundu haria uroria tiriri DJ witu ri ni ari family kuja story ya familia mi inje kabisa. I don't think utafika kujua kitu yoyote. So story na family whether ninapata ama iko ama inakuja siwezi disclose manze. Okay, na Thina uru andu ni maugaga uguo na makaga kuheana gitumi. No, as we grow tuthia tugithondekaga arata na athu ona kuri andu makumenaga uguo bure. So ni nyonaga andu aria maukuhiriirie muno ri utiga my mom ni oji agikoretwo eho ri mundu ungi muturire-ini wakwa there's no need na andu acio ni mena bata nani tu no ria njikaga no uhoro wa family ni ugiteithĩtie andu muno. On the other hand tondu nuona ni uteithagia ni urateithia andu thaici makagia na igweta na magatuika couple goals. Yes, mugeka couple goals mwakona kivilo andu makamwochaga YouTube kamurihaga no ni gutie hindi ngekira mutumia kana ati ona kana wikire ciana mtandao-ini kana ma sister maku na ma brother maku wacha kuweka watu kwa risk. Maisha ni yako ka watu niwe wanajua. Leo ni ndiramu introduce ya kindu kingi no demu introduce ile a new Chris kana family ya DJs kana family ya DJs, you know. The rest is ni andani wacha ikaya ndani. Do event no gutagiko he mundu ukietanagia na urakietania na DOA kana ni agirio ni kuetania na ni kandagirirwo no gutikinyete hau na gutire family na gutire twana ndina tuona ku ati heanite ati ye mundu atiri urauga atiriri atiri uri ati okay jada tondu nda twakiruganire kana ki but iko tu hivyo tu. The thing is clear, unachunga pali unafaa na mramya tu gitirifo gya kuburania maundu ri andu ni mara tuite itwa ruria but no mwitikanie na ni ona guthie ona bold social media ini isaidi kwani familia ngapi zimeanguka saa hii sini mingi nionete mundu ngiacokanirie kapo ike koguo no wega no cio no ugi Ngai angikuhetu tondu tunachochekanga. Kuna simu mpya kidogo umepiga picha umeona imekaa poa kidogo nasema uwekea watu nayo internet haisao hiki no maundu maya twali haha matikakirikanira ani ndio mwe wa ku respect your decision tondu nima guku social media tuonete iko nyingi taru hena kio kia gwi last year kia ataradia ahiko matara na gohoro hiko na kio kia gwi matara na gohoro hiko na kio kia gwi last year koguo DJ Chris Mugabe ukiro uguo I respect that no radie uguo no nani. By the way iko idite on a different level tondu riu ni mwakienda ginya kura mwana wene Mr. Wonderful man yo mnapea mtu pressure man hadi inabidi tu yani like okay sawa basi mtadu era ni mahiga make bothe yo so mi reke jikare uguo horeire na yeah na die na mufango ati ucio munene kana mahenya so niko easy Kenya bet tuheane utungata wa nyimbo na kugoca Ngai na tuona andu mahiti matuika celebrity hari iguru muno ri ma ringi angire moragira ringi njohi-ini maundu ta mau ringi we kitirifo gikirwe ni wakorirwo ringi ukiingira njohi-ini kurira njohi-ini uguo ni ndia kinyuite tene ngaigania dia kinyuite tene riu ri kuria guthiaga ri ni no icera tu no icera ni rio ritumaga mundu eingirie maundu-ini mau yeah. So na ndore muracera nao kana weight na magnitude yo ndore uradio naguo no ikwe mundu ofiraga riu na ndungi judge mundu kwi andu makoragwo episode-ini icio and then wanajitoa pole but as we talk me sai kuda mimi utaini wana nikikunywa au utaini wana nikipiga kitu kingine yoyote mimi napiga tu hivyo fresh na totera turekereirie ri event eku na ndi ndakorwo under influence nigetha perform asa
we ndiri wakota ma DJ maingĩ kana ũrĩa DJ makao makĩrĩ asa nĩ ngona hinya mũingĩ rĩrĩ ũtae na maũndũ-inĩ mau so no kwĩ mũndũ ũtangĩ perform acha to understand kwĩ mũndũ ũtangĩ perform atanyuĩte juice kwĩ mũndũ ũtangĩ perform atanyuĩte coke kwĩ mũndũ ũtangĩ perform atahũrĩte shots so andũ nĩ mĩthemba mĩingĩ so mũndũ no kĩrĩa wamenyeria mwĩrĩ no kĩo ĩtagia twĩra event ĩkũ nĩgetha tũthi tũrĩkĩrĩrie event Homeland Annex Homeland harĩa ndaraca-inĩ ya Garden City opposite Garden City yes ni hari Homeland Annex the restaurant iko hapo upstairs iko suspended iko containers it's a nice place by the way hapo ndio nitafanyia the whole thing from on 15th starting from 1500 hours onwards hadi 6 am the following day no aikorwo uyu tuko mwega wa Arata na gukena kuhura mbica kurumanira na gukenanira so that's it na ngagira kama thaa 15 nĩ wĩtĩte Arata akua tene ndimetĩte othe mitandao-inĩ yeah so hakuna mtu sijaita hata ule mwenye unafikiria sijaita nimeitana nimeitana unajua kuna time poa ndio time yenye unajuaga mbivu na mbichi yeah so like pia hii ndio time yenye unajua hapa ndio unakata kabisa unalenga kabisa ama kuna kitu unaweza todo Arata no kuinvest by the way yeah tutiko tu Arata na undu igagirira gwakwa na ndigagirira gwaku akiri bata ũrĩkũ gĩtiribũ gĩkĩ ũrarĩ hibernation nĩ ũkoretwo rĩngĩ mũkĩingĩrana na ini aya na kana rĩngĩ gũthiĩ ma event mao here and there but not all of them tina all some of them can understand unajua kuna situation tu kuna mwingine utampigia simu mwambie itaweza you know na kuavoid to that kind of expectation yenye watu wako nayo na wewe ushaamua kucheza chini una get so imekuwa hivyo gutire mundu turuganirie nake kana gako but now siniko saa hii back hiyo time sikuwa sijakuwa around ni kama huo Chris alikuwa ameenda ugenini rĩu nĩ ũgũcoka ndacokire tene uresiona ngoro haha ino yona ndeka interview ici nilikuwa nimekaa chini ya maji si unajua hata hiyo time hakuna mtu aliniwahi so nasema saa hii niko tunaweza fanya gai kitu daily na rĩu tuge rĩngĩ ũngĩona rĩngĩ chance ya gũruta wĩra Kameme rĩngĩ no ũcoke manze kwani kila mtu anauliza hiyo swali siwezi kataa radio I can wholeheartedly but sasa niko na reason hivi on TV is a different vibe gugaga radio ni yato akire muno ilituchukua saile hatukuwa na majina saile hatukuwa tunajulikana ilitujenga watu walitujua watu wakatupenda we appreciate that tutige hora radio but now you see kama TV ni katoto ketu TV ni ndio twarera so watu wengi wanaweza wanakuwa na expectation ya sisi kurudi TV which inaweza kuwa a bit difficult na uwezi compare TV na radio pia ona ungekirora unajua radio ilikuwa imeanza 2000 iko na karibu 25 years so ni OG ina miaka imwe ya ndo amwe haha so nasema tu radio was a good thing it was a good vibe ilitujenga if opportunity knocks kama hizo na inaweza kuwa poa sana but not forgetting the modo grounded mono dikire modo wa gukibana ona harĩa ndio ona hata pali niko bado ni place but hiyo ni TV yeah so kugikinya hado ukorwo ina ngwatanĩro ya ukorwo unaweza kuwa una conflict of interest like you can work both on radio in a different place on TV in a different place inaweza kuwa poa but sijasema siko prepared kulive ile place niko yes nimetulia sana na amani sana hapo sawa nduri wesi rĩngĩ no ũthiĩ kũringaringa mũrango rĩngĩ kũu aumire kana rĩngĩ no Arata by the way imagine hadi dosi ni mabeshte tunaongeaga we do check on each other but conversation haijafika hapo yeah haijafika hapo sidhani tuna drive to that direction but vitu change but in the meantime no jugia atiriri haria ndi na kuria ngoretwo ndi ningeneire ngai muno ndina thana mwiroragire mwangaza
sawa kuma thaa 8 nginya thaa 10 alafu no ndamenye kwaria Gĩthweri sawa riu tugirikia ri no nyende waririe kwandakia mwetu waririe mundu ihari uguo urenda wina kionikia gwatuika DJ umwire kana nginya kwina opportunities thini wa industry. Opportunities ziko in fact hata nilikuwa nasema kama unataka kuwa DJ ama ushaikuwa DJ haikuweza kuja on Wednesday dikaga mathaa meri makwaria na andu and then guga ona kuma hau nigukorwo ndina niguthondeka master class ya gwita mentorship ma DJ yothe nigucoka ngie na mucemanio na aini othe you know tondu ona aini ne marabatara kurungwo muno especially aini aria marakama riu ona muini gutumira rwimbo WhatsApp ini ri agutumire ki link tu akwere hi agutumire ki link akwere atire DJ utachezea hiyo wimbo ina ni mimi na feeling ikiwa rude tondu mundu cio ona ndoi kana wina data wa mbere ona ndana kuria wikaga atia kana ona ndaje introduce yani inakuwa so ungihota guikara thi umaririe wariria ndoguo ri no cokia ndo maundu maria mekaga tene ri makona ngaire andu no mateitheke nikio rona mundu araina nyimbo igire afu akauma industry ni agathie kwendia nguo ana agathie gwika undu ungi tondu na wana andu aria mekuo industry ni ID aria mateithekire through us ataki kupeana siri gutiri mundu gakwira ndonire Chris akiendeithia zi o mundu arenda gutuika master kivyake na une hotogwagira ithuothe wanyita sawa orege tuhe namba yaku namba ni 0720 201 222 0720 201 222 manze usiingie WhatsApp niandikie tu direct message alafu oko ni thukuru ni wina fata nayo kana ni ureciria ku join mwaka uyu kana next year ni 0724 573 862 0724 573 862 na muthenya tocio wa Jumatano ni date ke ni date 15 January yes 2025 Homeland Annex no rucio tu no rucio kahuruka tu rucio njuke hamatha 15 tuigue wega ni direta andu othe arema tukonaine nao arema na thomera thukuru ingi mukitwaranirie ni direta business investors mundu ukoragwo na kigina no arigago angiambia biashara iri kwimuhe mbeca geretie kuiga wira wa nguo karema ucio nake ni ngamenya uria ngwaria nake you know and I will be doing these appointments at a fee mtu ananilipa tunakaa chini na mpatia business plan una get kai mundu business plan akaigira wira agakwira ni athondeka faida na mweri wa mbere agakuriha mbeca ugakena so like ugo niguo ndireka so nikio ndoigwa ngihingurira nginya andu kumana nja oko ni opportunities andu maretha cia internship kana attachment na niwethete ukaga you know ukinipata niko na connection na network naweza kusaidia lakini ni si hakuna kitu cha bure wacha tu niseme ukweli unacheza nacheza kabisa mundu watuika ringi warigwa atiriri haya riu nani ngwika atia tondu ringi mundu arerore haria eja wa bururi na igwa kiuga ati nambe mundu ndakatume message WhatsApp WhatsApp ni dropie call nipigie nitakupigia sasa sina cheki namba nitakupigia na ndio amundu ngera ikiendo bado maritoe kurehe Christopher Kibunja Christopher Kibunja nisokera ringi tondu ni njui hatu kwa mundu uri go support ndu wa event iyo niguo ndu kondo na WhatsApp group na ri dia na WhatsApp dia na committee hede bangita event ya thuthiginetie ithuothe walai ma dia na group by the way ko kwina group na kuja andu marauga ati ni yakwa ya mbeca ni utiri group hingurite na hiyo ni new sponsors akwa wadhamini wakubwa tondu ona gutikie na kambuni yetu twinayo namba yako ni 0720 201 222 kifogo mugwanja igire kifogo emwe igire namba yengi ya thukuru ndiokerere ngi ni 0724 573 862 iwa moya murathime na mwike wega thank you very much.